Akenya riu no mahuhio huthu thutha wa ministry urimi kwanira kugwa gwa thogora wa mutu wa mbembe kuri minister Mwangi Kiunjuri augite gutire kundu mutu uyu ugukorwo kiendio na makiria ma ciringi 75. Kuringana na thirikari hatire mundu wa Kenya wairu ni kugura mutu makiria ma ciringi 75. No cio niguo watho ria ugukorwo rikuo no nginya mundu wa Kenya uri urahanda mbembe no uri uragura mutu no uri urathia mutu othe maigananio. We have agreed today as millers without coercion by the government. Though we have met with the minister, we have agreed that we shall from today sell our unga at wholesale prices for not more than 800 shillings per bill. Akiaria thutha wa giikaro na thii ya mutu guku bururi-ini, Kiunjuri ugite magetha ma mbembe ni muongererekete na gikiro kinene na uwene duka matigirwo ni kuhinyiriria Kenya na thogora wa iguru wa mutu. Urathia mutu ni ugite wega we arakwenderia mutu kio na ciringi 65. Niki gutuma ugure mutu ciringi 65 wenderie mu Kenya 100 we uri hari mutu umwe ciringi 35 kana uri hari mutu umwe ciringi 25 na mu Kenya ndarateithikana ni bei yake ni bei ciake irekirirwo niguo mutu uharuruke. Undu uyu ukieheria nganja iri ikoretwo ho gatagati ka muingi makiuga thogora wa indo muno cia mahuthiro waya kwambatira kurumira kugathikwo kwa igoti ria gicunji kinyanya hari igana hari indo cia maguta. Ona korwo gicunji kinyanya no kiongerere kuringana na bei ya mutu umuthi uyu ndagirwo ni kuongerera nginya thumuni agirwo ni kuharurukia nginya ciringi 75. Koguo hatire maundu meri ati gicunji kinyanya kana gicunji kinyanya kana 16 mutu ni 75. Mwaka muhituku bururi wa Kenya ni wakorirwo kihutio ni unyihu wa mbembe kuri ikonia rimwe riendagio na ciringi 3,200 undu uria wacungiririe thogora wa mutu kwambatira nginyagia ciringi 150. No thutha wa miario gatagati ka ministry na thii thogora wa mbembe ugikorwo kigwithio nginyagia ciringi 2,300 naguo thogora wa mutu ukigwa nginyagia ciringi 90. No gukinyeria riu thogora wa ikonia rimwe ria mbembe ugwite nginyagia ciringi 1,600 no kundu kwingi mutu no urendio na thogora wa makiria ma ciringi 90. And the issue is about unga. Kiunjuri akiuga thirikari ndegwitikira undu uyu guthie na mbere na ene duka ria mekunyitikana makendia mutu na thogora uyu ni megukorwo magikinyukirio makinya ma kiwatho. Andu mamenye a Kenya ati ti favor maretia ati ni mapendeleo akuna tondu mundu ucio niguo akorwo agikorwo na mbembe cia kuigana. Thirikari iraheanire fertilizer ya bure, iraheana dawa nyihitie mbei cia foramworm, turatigirira wonjorithia ni woka wega thini wa bururi niguo mbei ya mbembe cikuruke. Koguo mbei ya mbembe ikuruka, bei ya mutu ikuruke. Riu kiria gitigaririire ni kuona kana ene duka ni megukorwo magiathikira mukano uyu na kana endia ngima ni meguthie na mbere kwenja mihuko yao makiria gutigira ni mona bagiti ya mutu.